Thikũ nini tu thutha wa ndũnyũ ya Soko Mjinga kũhingwo rĩu nĩ ĩhingũrĩtwo, no onjoria makĩheo mawatho na mĩtaratara ya kũrũmĩrĩra. Ndaiga thoko nĩ twamĩhingũra no nĩ tũkũmĩmark na twamĩhingũra on this condition atĩ andũ arĩa marendia thoko nĩ makũiga mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩrĩtwo nĩ thirikari na thirikari itũ, ta gũikara safe distance ka kwehera mũndũ ũrĩa ũngĩ, ta gwĩthamba moko, ta maũndũ ma gwĩkĩra mask na gũtigĩrĩra mũndũ ũroka kũgũra ena mask. Tutikwenda mũrimũ nĩ tũrenda kũhũra biacara. Kũringana na waziri wa wonjoria kaunti-inĩ ya Kiambu Kĩgo Njenga, augĩte onjoria aya megũthamĩrio kĩwanja-inĩ kĩnene, no mũkana ũkĩheo endia arĩa mateng'agĩrĩria agũri indo ngari-inĩ. Tuge nĩ twanina biũ ũhoro ũcio wa gũteng'eria mboga kũrĩa barabara. Mũndũ wothe nĩ aige handũ hake na tigane na ithuĩ twambe tũpaki ngari haha tũhote kũgũra. Kidogo tiguo twaiga, ona korona yathira twaka thoko nĩ magatwakĩra bara ona matiambĩtie. Githĩ tiguo? Ũguo nĩguo twaiguanĩra na inyuĩ mwathĩke, si ndio? Na inyuĩ mwĩke atĩa? Mwathĩke. Nao matereba arĩa maiyagĩra irio na mĩrigo ndũnyũ-inĩ ĩno na gũtwara kaunti-inĩ ingĩ magĩathwo gũkorwo na marũa ma kuonania nĩ athime mũrimũ wa COVID-19 nĩguo metĩkĩrio gũthugura ndũnyũ-inĩ ĩno. Koguo tũkoragwo na ngari ciumĩte kũndũ kũraihu, kũrĩa ciumaga Mombatha, kũrĩa ciumaga Naikuru, Gĩthumo, kũu guothe. Nĩngwendaga kũria enforcement officers makamĩkaga sure ngari iria irenderio mĩrigo ndereba nĩ maroretwo na makaproduce certificate ya kuonania matirĩ na mũrimũ wa COVID-19 nĩgetha tũhote kũgitĩra andũ aitũ a Soko. Onjoria makĩoneka gwĩtĩkĩrania na mawatho maya, makiuga o marenda gũcoka wĩra, no magathura kamĩtĩ ya mwanya ya kũgacĩrithia mawatho marĩa maigĩrwo. Hena maũndũ me haha tũraugĩte atĩrĩrĩ ira gũkũ kwĩna indo ta mboga, ithĩ tiguo? Andũ a mboga marute mũndũ wao, nĩguo? Andũ a waru marute mũndũ wao, andũ a nyeni marute mũndũ wao, andũ akĩ kwĩna nĩguo? Tũrenda andũ igana na kwĩna hũka, nĩguo? Nĩgetha hũka ma control ũkinya mwena wa bara, nĩguo? Rekai twaranĩrie gĩthemba kĩrĩkũ, nĩtiguo? Ndũnyũ ĩno mwena wa kaunti ya Nyandarua ĩgĩthamĩrio thoko njerũ ĩrĩa yakĩtwo mwena wao, onjoria magĩkararania na itua rĩu makĩenda kwaga kũgayanio. Tũreyũria kĩũria kĩmwe tukoria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Soko Mjinga rĩ, kana nĩ andũ mararĩ arwaru corona kana nĩ nyũmba kana nĩ tĩri? Tondũ ithuĩ twarĩkia kũhingĩrwo thoko ĩno itũ nĩ Nyoro, mũthenya ũrĩa twahingĩirwo kũhingĩrwo guo twarĩamũkĩre thoko ĩ harĩa rũgongo handũ hegwĩtwo Soko Mpya, na tũkerwo tũkonio harĩa tũgũikara o mũndũ harĩa gũikara na indo ciake. Ĩno tiyo ndũnyũ ya mbere kũhingwo kaunti-inĩ ya Kiambu, no thutha wa mĩtaratara ya kwĩgitĩra gũtambia kwa mũrimũ wa COVID-19 yarũmĩrĩrwo, igacoka kũhingũrwo na onjoria gũthiĩ na mbere na thũgũrĩ ciao. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Soko Mjinga rari kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Wacuka wa Kĩari.